Wewe uko kazi hata mimi uko kazi. Usinisukume, usinisukume, unanisukuma kwa niongelesha, utafanya nini? Aruti a wera tufuri-inĩ twalang'ata kũgomera wera nĩ ũndũ wa gũcerithirio mĩcara. Tunyitanire maundu-inĩ maya ni biashara no na magithio na mbere gututeithia umana tuteithia na matiukite uru ni tondu twatwara makaya maitu ni marekate ni maratwerera. Na matereva a sako ya 2NK kuheo mathomo ni kambuni ya insurance ya Direct Line na NTSA. Tocokere ngatho cia mwanya otamotiko nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitana ithuĩ thĩinĩ wa mohoro ma Ndurumeni tũkũmenyithie marĩa mothe tũrĩ namo no mũthĩ thĩinĩ wa Ndurumeni tũrĩ na memba wa bodi ya rũhonge rwa kũrũa na ndawa cia kũrebia na nginya ũhũthĩri wa njohi ngananie na kada oĩkaine ta Reverend Mwangi Ngugi toko tũgĩtereta ciĩgiĩ mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩ ũkũririkana mũnini wa president onake nĩ ahutĩtie ndeto ĩno akiuga mũno makĩria gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri mbara ĩno nĩ kũhũranwo nayo kaimana no mbere ya tũgĩkinyĩte hau nĩ tũrĩ na mangĩ maingĩ na ndereti ĩyo nĩ ya bata mũno Mũchoki tondũ ona ataaramu marauga rĩu ndawa iria makĩria andũ ethĩ marahũthĩra irathiĩ icenjetie koguo rĩrĩa tũrahũrana na njohi na indo ta bangi kana thigara nao andũ ethĩ marathiĩ na mbere na gwetha njĩra ingĩ koguo no nginyagia rũhonge ta nakada rũkorwo rwĩ mbere yao no twarĩrie kũhĩtũkĩra njĩra itiganĩte 2288 kana nginya mĩtambo ya ũkinyanĩria kugerera mũriũki wa Mũchoki Gathoni Wanjihia kana Facebook ya Inoro TV etagwo ya Inoro TV Wangari wa Macharia no yetu na kĩarĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ciĩko njĩtagwo mũriũki wa Mũchoki na niĩ njĩtagwo Gathoni Wanjihia tukianjĩrĩria mohoro maitũ thoko ya kahũa ya Nairobi Coffee Exchange nĩ ĩrekereirie mbeca cia kahũa karia karendirio mweri-inĩ mũhĩtũku wa kanana marĩhi macio marekereirio kũhĩtũkĩra mũtaratara mwerũ wa ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa mbeca ciothe iratũmwo wona kahũa kagũrwo na gũcoka gũtũmwo akaunti-inĩ cia thothaitĩ makĩria ma ciringi mirioni 97 nĩ cirekereirio ona kũhana ũguo mũigana wa kahũa karia karendirio no ikũrũkĩte na gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ igana naguo thogora wa mũhuko wa kilo 50 ũgaikũrũka na ciringi 42 tũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria Makiaria na andĩki a mohoro mũnanda-inĩ wa kwenderia kahũa nyũmba-inĩ ya wakulima mũciĩ-inĩ wa Nairobi mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũramata thoko ya wendia wa kahũa na abithaa mũrũgamĩrĩri nĩ meretheire mamwe ma makinya marĩa thoko ĩno ĩkinyũkĩtie harĩ mogarũrũku marĩa maratwarithio na mbere ũrĩmi-inĩ wa kahũa andũ arĩa makoretwo mena kambuni ciao kĩũmbe ta arĩmi arĩa mahotete gũkorwo mahetwo marũa nĩ maraparticipate thĩinĩ wa thoko ya wendia wa kahũa na thoko ĩyo nĩ ĩrĩa ĩrĩgĩte kũrugũrio nĩ His Excellency the Deputy President rũciũ rwa kahũa kũringana na ithuĩ tũrona rwĩ rwega gũkĩra ira gĩtũmi nĩ gĩkĩ nĩ tũrona thirikari nĩ ĩra support mũrĩmi na nĩ ĩra support thoko ya kahũa Gĩkonyo wanĩrĩire marĩhi ma kahũa karĩa kendetio mweri-inĩ mũhĩtũku wa kanana thwa mũnanda gũcokereria nĩ marekereirio kũhetũkĩra mũtambo wa ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa ũratwarithio nĩ bengi ya Cooperative mirioni 97 nĩcio irekereirio nĩ ta kuga atĩrĩrĩ rĩrĩa mũtambo ũcio wa direct settlement waheanirwo nĩ ũhotete gũkorwo ũrutĩte wĩra thoko-inĩ icio cithiĩte mĩinĩre thoko igĩrĩ kahũa karĩa kahotire gũkorwo kendetio na gakarĩhwo kũgerera mũtambo ũcio nĩ $663 222 Kĩmera-inĩ gĩkĩ umithio wa kahũa ũthiĩte na mbere na gũikũrũka kuona na tani 192 tu irendirio gũkĩringithanio na tani 4,380 iria ciendetio kĩmera-inĩ ta gĩkĩ mwaka mũhetũku. Naguo thogora harĩ o mũhuko wa kilo 50 ũthiĩte na mbere na gũikũrũka kuona kĩmera-inĩ gĩkĩ ũikũrũkĩte na ciringi 82 kuma ciringi 266 mweri-inĩ wa kanana mwaka mũhetũku nginya ciringi 183 mwaka ũyũ. Gĩtũmi kĩnene nĩ amwe a agũri kũng'athĩria thoko ĩno makĩonekana kũregana na mogarũrũku marĩa marendekithio. Athĩi a kahũa arĩa maragakinyagia thoko-inĩ marerĩkana kũnyitĩra makĩria ya makũnia 250 ma kahũa. Gatagatĩ ka agũri 121 arĩa mahetwo marũa ma kũgũra kahũa kĩmera-inĩ gĩkĩ
no 58 maragũra thoko-inĩ ya Nairobi. Twina kwenda kumenya muno niki kiratuma aguri acio makorwo mateguka thiini wa thoko na maheirwo marũa nigetha makoragwo makigũra kahũa thiini wa thoko ya Nairobi Coffee Exchange. Kĩmera-inĩ kĩa mwaka wa 2021 na 2022 agũri igana rĩa 22 nĩ mahetwo marũa, ĩndĩ no 52 magũraga. Arĩa magũrire kahũa na gĩkĩro kĩa igũrũ kĩmera-inĩ kĩhĩtũku nĩ hamwe na kambuni cia Ibero Kenya, Kenya Coffee, Tyler Winch, Sidoman, Mumbi Coffee Merchants hamwe na Star Coffee Limited. Ũrũgamĩrĩri wa thoko ya Nairobi ugĩte kwaya gũkorwo na mĩhĩnga ya gũkinyanĩria mogarũrũku mothe marĩa mendekithĩtio ũrĩmi-inĩ wa kahũa, makĩria kumana na mawatho marĩa maragathĩkwo nĩ ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya ma kwaga kũgũraga kahũa karĩa kahandĩtwo mĩgũnda-inĩ yarĩ ithaka na kwenda arĩmi kwandĩkithia mĩgũnda yao nenda-inĩ, ũndũ ũrĩa agũri marĩhotaga kũmĩthũrima ĩmwe kwa ĩmwe ona marĩ Rũraya. Atĩ mũndũ arĩ ona kũrĩa Rũraya nĩ ekũhota kuona mũgũnda wa mũndũ ũcio na ringithania na mapu cia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kana na hau kabere, nĩ arĩonaga mũgũnda ũcio noguo ũrakũragia kahũa mbere, gũtirĩ mũgũnda wongererekete ũrĩa hau kabere ũrarĩ gĩthaka. NCE yugĩte nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya ũrĩa megũthũrima mĩgũnda yothe ĩrĩa ĩrarĩmĩrwo kahũa na ũrĩa ĩkwandĩkithio nenda-inĩ nĩguo gũkinyanĩria mabataro ma ngwatanĩro ya Rũraya kũrĩa kũrĩ na thoko nene ya kahũa ga bũrũri wa Kenya. Thengia ya ũtingiaru ũrĩa ũkoretwo thoko-inĩ ya kahũa makĩria kĩmera-inĩ kĩu kĩrahetũkire kũrĩa kahũa karagũrirwo na bei ya thĩ na kararĩ kanini, mũnanda wa wendia wa kahũa wa Nairobi ugĩte mogarũrũku marĩa mareko rũhonge-inĩ rũrũ makinyanĩra, mũrĩmi nĩwe ũgũkorwo na umithio mũnene. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Gĩkundi kĩa ambunge kuma kaunti cia Kiambu na Murang'a kĩrĩire aikari matanyihiire 200 arĩa mĩgũnda yao ĩhutĩtio nĩ maĩ ma ndemu ya Karimeno atĩ thirikari nĩ ĩkũmarĩha ciringi birioni 1.1 thutha wa mĩgũnda yao kũhutio nĩ ndemu ĩyo. Makĩaria thutha wa gĩikaro na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ Paul Rono, ambunge amaugĩte nĩ metĩkanĩirie gũtirĩ ndemu njerũ ĩgwakwo nginya rĩrĩa aikari a makamũkĩra marĩhi mao mothe. Masai Wadia wa Mũrĩithi arĩ na riboti makĩria. Aikari matanyihiire 200 kuma matũũra-inĩ ma Gĩtuamba, Irũri na Gathanjĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo arĩa mĩgũnda yao ĩhutĩtio nĩ maĩ ma ndemu ya Karimeno nĩ macokeirio mwĩboko nĩ gĩkundi kĩa ambunge kuma kaunti cia Kiambu na Murang'a thutha wao kũgĩa na gĩikaro na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ Paul Rono makĩenda aikari acio marĩbo ona mbere ya ndemu ingĩ ciambĩrĩirie gwako. Nĩtwerĩkana PS atĩ damu ici cigĩakwo maũndũ meno nginya mahanĩke. Wa mbere aikari a kũu mambe maheo maĩ. Wa kerĩ kũhe mĩgũnda ya andũ ĩgũtuĩka ĩna mathĩna matanamba gwĩka ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ andũ makaba makarĩhwo mĩgũnda yao. Wa mbere gũtanamba kũhutio kĩndũ kĩngĩ nĩ atĩ andũ acio mambe marĩhwo mbeca ciao nĩgetha maneane mĩgũnda yao gĩa thayũ, mĩgũnda yao ndĩgakorwo ĩna maĩ matekĩte atĩa matarĩ arĩhe. Kuona aikari aya kaingĩ matigunĩkaga na maĩ marĩa maumaga ndemu-inĩ iria irĩ bakuhĩ nao, to ũguo wiki amwe makoretwo magĩtuma thabarĩ ndaya kwamũkĩra ũtungata wa ũrigiti kumana na mũiyũro wa maĩ mĩgũnda-inĩ yao, ũndũ ũyũ ũkĩmaritũbĩria mĩtũrĩre. Andũ aya nĩo maratwara thirikari ĩrĩa mathurire igoti-inĩ na tũtingĩenda gũthiĩ ũguo twĩta atongoria, tondũ andũ makinyĩte gũtwara thirikari ĩrĩa mathurire igoti-inĩ thĩinĩ wĩra witũ naguo ndũrakĩoneka. Atongoria aya maugĩte ĩka itanyihiire 175 iria maĩ ma Karimeno matambĩrĩire irabatara ciringi birioni 1.1 nĩguo aikari marĩbo makĩbeo mweke wa kũrekereria mĩgũnda ĩno kũrĩ thirikari. Rĩu National Land Commission nĩtũmorĩtie nĩkĩ kĩgirĩtie marĩhe magatuĩra nĩ mbeca betereire. Maũndũ ngũrani megimaine na maĩ marĩa marĩrĩirio gĩikaro-inĩ kĩu, atongoria kaunti-inĩ ya Murang'a morĩte thirikari ya kaunti ĩyo kwaranĩria na kambuni ya maĩ ya Mwasco nĩguo kũnyihiria aikari thogora wa maĩ ũrĩa ũtuĩkĩte mũrigo kũrĩ o. Tũtigwĩtĩkĩria maĩ maitũ gũtuĩka no kambuni ya Mwasco ĩratwenderia maĩ goro, na kũrĩa kũngĩ wathiĩ Mwasco mationgereire maĩ, wathiĩ kũrĩa kangĩ mationgereire maĩ, gwitũ no marongereirwo. Ũguo tũkoria governor etĩkĩre kambuni ĩyo ĩingĩre kũu county
nigetha tutigirire mai maitu andu a Murang'a mararihio mai undu umwe. Makiuria aruna ao atongoria manyitane niguo mabote gutungatira muingi na njira igwete. Abunge ya morite muingi ugie na wetereri amu maundu mareumiria mamwe mamo matiari mubango-ini wa thirikari. Na nikio wonire damu nginya ndaru yarehe bara kidogo ni undu ukuru andu aria tiarihe. Kwina damu ingi igwitwo Rwavura haria ikuria Gatundu South, kwina damu igwitwo Handege, kwina damu igwitwo Ng'enda, na damu icio nitigirite pesa tonini twakuri handu kuria intake-ini nigetha andu aria mena gukienda wa Mwangi na Kamunyu na Kahugu-ini na kuria kungi magie mai na aria othe mena guku kienda na Nembu. Atongoria aitu a matura manyitane na maririkane ati twahairwo wira ta thirikari ya Kenya Kwanza na netorio ciuria ni andu kuria ground na kwogo ni wega tunyitane ithuothe mundu arutire Wanjiku wira nigetha ona muturire wa Wanjiku uthahuthe. Na ni tuoria atongoria othe na makiria a Mount Kenya tunyitirire thirikari ino itu, tunyitirire ministry ino itu tondu ni twendete Waziri Alice Wahome ona PS Rono marute wira me hamwe nigetha tutwarithie thirikari itu ya Kenya Kwanza na mbere ne itungatire muingi uria watuthurire. Mwaka umwe thutha wa kurika kwa waki wa demu ya Karimeno, aikari ya magana meri meyongereire ithabu-ini ria aria mataribiro garama ya migunda yao iria yari na mathenya ta ma masira kana ngucanio. Ngiribotera Inooro TV de Maji House kaunti-ini ya Nairobi, njetago Masi wadia wa Muriithi. Aruti a wira tufuri-ini twa Lang'ata marokire kugoma magetitie thirikari ya kaunti ya Nairobi ni undu wa gucerithiria mishara yao makiuga matirihitwo kwa ihinda ria mieri 5. Maafitha a borithi maumanirie na guikia ndogo ya guita maithori niguo maharagania aruti a wira aria mekugomete na gutabania mururungano uria utumite mihango ya mathiko irugame kwa ihinda. Jabi Wajao ni aratariria. Kiroko kia muthenya wa gatatu kiumia gia gatatu kia mweri wa kenda, aruti a wira tufuri-ini twa Lang'ata marokete gukuyana kwamukiria nyimbo cia gwetia kihoto kiao kia mishara ya mieri 5. Mugaru na uria makoragwo guku na kurika wira-ini marokete na ajenda ngurani ya kuhinyiriria mumandiki amarihe mbeca ciao ti cia mweri umwe, no marauga maherete kwa ihinda ria mieri 5 matari mamukira ona king'otore kuma kuri thirikari ya kaunti ya Nairobi. Twajiriria wira kuma Mei na riu twe September koguo turadai pesa cia mieri 5. Family na arata ikorete cingiriro ciothe ithatu cia tufuri tutu ihingitwo na uguo guthararia kwa ihinda magongona mothe ma mathiko mathaini ma kiroko. Ite kurehe mwana kwa my sister na tugukite kumuhurukia guku na nitwaga gwa kuingirira. Thutha wa gwikinyia tufuri-ini tutu na gukora icanjama na mbitika, maabitha ceceni ya borithi ya Lang'ata maumanite na kuthira ndogo ya guita maithori niguo kuharagania arurungani na andiki a mohoro. Hebu songa, hapana. Sisi ni wananchi na tuko kazi. Ni nini? Mwandiki wa kaunti ya Nairobi Patrick Analo augete ati thirikari ya Nairobi ni kuriha mishara yothe ya aruti wira acio ihinda-ini ria kiumia kimwe, akiuga ati kurari na thina wa mitambo iria tunganagia mathabu mothe ma kaunti. For us it was just a matter of time. Let us early next week they were going to have their payments. Ogo ithu tutikuhingura gate nginya pesa citu cingire. Mihango icokereirie thutha wa mathaa kiheri riria muingi uhetwo mweke wa kuingira na guthika endwa ao. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jabi Wajao. Kugena kwa muingi wa matura matiganite wodi-ini ya Kakuzi Mitumbiri mwena Gatanga ya Kianda ni uretie thirikari kwihika kurikia tafarira cia kumahe mai ma kurima na nginya ma kunywa. Na tauria Victor Kinuthia aratariria aikari maugite mangiheo mai ma kurima no mahote kwihunia na mage kuheagwo irio ni thirikari. Matura maingi Gatanga ya muhuro haikari ni magumagirwo ni ng'aragu hindi ya riũa inene, undu uria utumaga mathaitirwo ni thirikari na njira ya kuheo irio. Wadi ya Kakuzi Mitumbiri ni kumwe maugite korwo maheo mai ma kurima thina wa ng'aragu no ukinye muthia. Tungiheo mai ma kurima muno makiria ma kurima no tote
kwirimira kindu gia kuria na tunyitirire family citu na tunyitirire na tote kwanjia project citu cia families. Ona wandu ethi maugite undu uyu ngikinyanira no maingirire urimi ithenya-ini ria gukorwo matari no ndu mareka. Ni ndeto enyititwo mbaru ni atongoria, umwe wao ari mubunge Betty Maina, kuria atariirie imwe cia tabarira iria thirikari yambiriirie mwena uyu. We need to understand ne maundu mariku mararehe delayed implementation of projects. Kana ni land acquisition, kana ni besha thirikari nene tarekereirie, tumenye bottlenecks ni haria cire nigatha turekereria andu itu tumarekeria project. Ni uge unyititwo mbaru ni ajumbe kuma bunge-ini ya Murang'a. Koguo turabatara tumai tunini tu, mumera wona wahandwo aitiririo tumai, kana ni yembe, kana ni irigo, kana ni matunda maya mangi, kana ona miciri. Wona yagia tumai tunini tu, ikahota gukura na ihenya muno ni undu wa urugari. Ngiribotera Inooro TV kuma Kakuzi Gatanga, kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Minista wa ugitiri Kithure Kindiki augete thirikari ndirenyenya bara-ini ya kurwa na utoi bururi-ini na mihaka-ini. Akiaria ri kaunti-ini ya Tana River, Kindiki augete icigo-ini cia gico-ini na nginya rugongo rwa bururi ni ukuongererwo maabitha na nginya ataramu a gikiro kia iguru a guteithĩrĩria kuhurana na itoi. Wangari Maria wa Muigana ari na riboti. Akihuthira ciugo ta iria ciahuthirirwo ni President William Ruto akiranira kwihotora gwake kurwa na ungumania, Minista wa ugitiri Kithure Kindiki erumite kini kuhurana na kuitana na itoi bururi-ini. Kwa magaidi na wale wakora sugu, mambo ni matatu. Mambo ni mangapi? Mambo ni wangapi? Ya kwanza, wawachane na ugaidi. Ya pili, wahame Kenya warudi mahali walitoka. Kama hawataki kuachana na ugaidi ama kurudi mahali walitoka, tuwasafirishe ile safari ya mbali ya one way. Riri mundu mwe oragitwo gicigo-ini kia Withulamu itharikira-ini ria itoi. Kindiki augite thirikari ni gutwara maabitha a borithi mari na ugi na utaramu wa iguru wa kuhitana na itoi na aici a mahiu gicua-ini na rugongo rwa bururi. Katika eneo la Boni Forest, Northeastern, hapa Tana River kidogo, tumeamua ni vita kamili baina ya serikali ya Kenya na hawa magaidi. Na wale vikosi ambao tunaleta hapa awacheki na magaidi. Kindiki uria uma na giikaro na nyitite mihonge-ini cia ugitiri itura-ini ria Garidia Tana River ni eranire kuongerera maabitha a borithi gicigo-ini kiu na oho maheo matharaita maria mabataire kuhitana na ciiko cia uhaguku wa ugitiri. We want our security forces to apply the weapons and arms that have been bought by the taxpayers of the people of Kenya to protect the people of Kenya and to protect themselves from dangerous criminals. Minister ni orotete ateti na atongoria amwe a dini aria augite makoretwo magicogera muingi. Sasa hata kama kumekuwa na matatizo sana hii matatizo ya mipaka, watu na wananchi wa Tana River na viongozi wao wameonyesha ukomavu wa hali ya juu na wametulia na wameendelea kuambia serikali iwasaidia kusuluhisha ile shida bila kuchochea wananchi kuchukua sheria mikononi mwao. Gavana wa Tana River Thato Godana, Seneta Mugatana na abunge a gicua-ini ni amwe a atongoria aria mauma mucemanio-ini uyu. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Thengio muno Wangari Maria wa Muigana na gukinyiria hau tukinyite. Tukaba tuikirie wana tucokeria na riboti ingi na thutha-ini ucio muganite muthenya umuthi thiini wa ndurumeni ya ari ruhonge-ini rwa Nakada umuthi tukirwa na njohi ngananie na nginya dawa cia kulevya na tugisho tugakwamukira o ringi mitambo-ini na riu tukumenyithie ciigie maisha namba. Riri mihango ya kuhariria uheani wa ifadi cia kiru irathie na mbere. Thirikari yugite irenda kugiritania anyiti itemi othe thiini wa uhoro uyu itanjira ya gutigirira mutataro ni wakinyanira na njira iria yagiriire. Gaikaro-ini na ikundi cia gutetera ihoto cia muingi, mwandiki mukaru wa ruhonge rwa Thama Julius Bitok augite thirikari ne kinyukitie makinya ma bata na kuri na mwihoko munene wa ifadi ici kuruguria ica ikuhi.
Gĩikaro-inĩ kĩa rũcinĩ rwa mũthenya wa gatatũ, mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa thama na wandĩkithia wa andũ Julius Bitok agomanĩte na ikundi cia gũtetera mũingĩ gũcenjania meciria igũrũ rĩa ibandĩ cia kĩrĩu iria ikoragwo na namba ya mwanya ya gũkũrana mũndũ ĩrĩa ĩretwo Maisha Namba. Thirikari yugĩte mũtaratara ũyũ nĩ woete ihinda iraya gũkorwo ũtakinyanĩire na atĩ rita rĩrĩ marenda kũgiritania andũ othe nĩguo gũtigĩrĩra ũheani wa ibandĩ ici cia kĩrĩu ndũgũtũngio mĩhĩnga. Because we want to make this process an all-inclusive process where every Kenyans from all walks of life are able to get an opportunity to give their opinions, to give their feedback on the implementation of national digital ID. Makĩria ma mĩaka 13 thirikari ĩtũgĩrĩte kũrehe kĩbandĩ electronic, kĩbandĩ gĩa kĩrĩu, no rĩu nĩ ũndũ wa ngucanio na civil society, andũ a mũingĩ, andũ maũndũ maingĩ, activists, maũndũ macio magakorwo mategũthiĩ na mbere, andũ magathiĩ igoti-inĩ. Rĩu tũramoria rĩu thaa ici no nginya tũnyitane tũhana a Kenya. Ibandĩ ici cia kĩrĩu ciarugũrio, thirikari ndĩkabatara kwandĩkithia andũ erũ kuona makahũthĩra rekondi iria marĩ nacio ciana iria iraciarwo ireheagwo namba njerũ ĩrĩa ĩretwo UPI ya kũhũthĩka ikĩro-inĩ ciothe cia ũtũũro wao kũmakũrana. Gĩkĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo chip, koguo information kana maũndũ marĩa confidential ma mũndũ matirĩkoragwo kĩbandĩ-inĩ, marĩkoragwo thĩinĩ wa chip ta fingerprints na maũndũ macio mangĩ marĩkoragwo thĩinĩ, na nĩgĩgũkũhotithia gwĩka maũndũ maingĩ ma thirikari. Nĩ mũbango ũratanywo kũhũthia na njĩra nene ũheani wa motungata na mũno ma thirikari kũrĩ mũingĩ nĩgũkorwo kĩbandĩ gĩkĩ gĩgũkorwo gĩkuĩte ũhoro wothe wa mũndũ. Thaa ici mĩbango yothe nĩ mĩrĩku ya ũhoro wa kĩbandĩ na nĩkĩo rĩu tũroka kwaria na andũ. Ũndũ ũmwe thirikari ĩrerĩra Kenya o ĩgĩthiaga na mbere na mĩhang'o ĩno ya kũharĩrĩria ũheani wa kĩbandĩ gĩkĩ kĩerũ nĩ atĩ ũhoro wao wothe ũrĩa ũgwĩkĩrwo mĩtambo-inĩ ya thirikari nĩ ũgũkorwo ũgitĩrĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Arĩmi amwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mambĩrĩirie kũhĩmbĩria ũrĩmi ũtarahũthĩra ndawa kana bataraitha, makiuga macokereirie ũrĩmi-inĩ ũyũ thutha wa kuona hathara ĩrĩa yumanaga na ndawa cia ũrĩmi iria itarĩ njĩtĩkĩrie. Ũthuthuria ũrĩa wĩrĩga gwĩkwo nĩ rũhonge rwa Henrik Ball Foundation wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 70 kĩa irio iria irĩmagwo gũkũ bũrũri-inĩ ikoragio na ndawa ũgwati, na imwe cia ndawa ici itiĩtĩkĩrĩtio kũhũthĩrwo mabũrũri-inĩ matiganĩte ma Rũraya. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Itũũra-inĩ rĩa Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga tũkorete Charles Macharia mũgũnda-inĩ gwake na aratungata mĩmera yake ya nyanya ĩrĩa yarĩkĩtie gũkũria atakũhũthĩra ndawa kana bataraitha. Macharia augĩte atĩ kuona atĩ we anathiĩ hathara yaumanire na ũhũthĩri wa ndawa mĩmera-inĩ, atuire itua rĩa kwaga gũkarĩma rĩngĩ na ndawa. Kũrĩ hĩndĩ ndaheire ng'ombe ciakwa ona mbũri mahuti ma mĩciri ona ma mbembe marĩ mahũre ndawa negakorwo ndawa ĩno ĩrĩ ona hinya thĩinĩ wa mahuti maya. Nĩ ndakorirwo ndĩna mbũri yakwa yakuire, mbũri ya iria rĩa bata, ngĩcoka nĩ ndagĩire ng'ombe yakwa yakuire na ngĩthiĩ hathara mũno. Augĩte atĩ we na arĩmi angĩ anini moete makinya ma kũrĩma ũrĩmi wa ũndũire, kuona atĩ nĩ ũrakorwo na umithio kũrĩ o nginya na marĩa matũrigicĩirie. Wa mbere nĩ koragwo ĩgĩteithĩrĩria kũrehe ũgima thĩinĩ wa tĩri tondũ tĩri witũ mũingĩ nĩ wakuire, na harĩ oro ũguo njũkĩ na tũtambi tũrĩa tũngĩ mũno tũteithagia mũrĩmi nĩ ũndũ wa gũkorwo tũgĩtwara pollen kuma harĩ mũmera gũthiĩ mũmera nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩa matunda na maciaro mega, nĩ tuonaga ũkĩongerereka. Mwena wa Kanyeki-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ nĩkuo tũcemanĩtie na arĩmi angĩ na arĩa matarĩirie atĩ kĩrĩa gĩatũmire matigane na ũrĩmi wa kũhũthĩra ndawa na bataraitha. Wa mbere ndebũthĩra mbeca kĩgũra ndawa icio kana bataraitha. Wa kerĩ nĩ mũndũ nĩ athondekaga mũgũnda wake ũgakorwo nĩ ũkũbota kũiganania tĩri waku, na waiganania nĩ ũrĩbota kĩrĩa wabanda nĩ kĩriumaga ona gĩtarĩ na bataraitha. Marauga atĩ ũrĩmi ũyũ nĩ ũkoretwo na umithio kuona atĩ mĩmera ĩrĩa makoretwo magĩkũria nĩ ĩhũthĩkaga ĩmwe kwa ĩmwe na ndĩkoragwo na hathara o yothe kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. Ona warĩma ũgakorwo nĩ ũmenyerete gũkorwo ũkĩrĩma ũtena mabataraitha kana ndawa, tugacoka tukathomithio ũhoro wĩgiĩ gũthondeka thumu wa kũrĩma thĩinĩ wa mũgũnda, koguo tugakorwo tũrahũthĩra thumu na tukaonio njĩra ya kũũthondeka.
koguo tukona urimi ucio ni mwega wa mbere no ndukinyotire na ngarama. Uthuthuria uria wiriga gwikwo ni ruhonge rwa Henrik Ball Foundation wonanitie ati gicunjĩ kĩa 70 kĩa irio iria ikuragio gũkũ bũrũri-inĩ ikuragio na ndawa, na imwe cia ndawa ici nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kanyeki-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku. Tukiuma Kirinyaga thutha wa gutura mikira-ini ya farafara ya mataoni matiganite, anake eri kuma taoni ya Nyahururu riu mararogota cuba na indo ingi cia plastic na gucihuthira guthondeka mahua na indo ingi cia kugemia nyumba. Peter Mwangi ni acereire anake aya na akahariria riboti ino. Indo cia plastic iria teagwo nĩ mũingĩ nĩ imwe icangagĩra ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie, ona gũtuĩka harĩ mwana ici igĩrĩ nĩ cianjĩrĩirie gũcigarũra na gũcitwa indo ingĩ hũthĩka rĩngĩ. Wĩra ũyũ rĩ ndithomeire no harĩa tu ũrĩa ũngĩikara ũguo na meciria maku wĩrorere kĩndũ hote gũgĩciria nĩ hotaga gũgĩcora, no hote gũcora ihũa na ngahota gũ-create nona nduga karuta wĩra ũhana ũguo. Nona ndũngĩcoka kuga atĩ nĩ kabarugu handũ, ndũngĩcoka kuona nĩ kabarugu handũ, rĩu kuona rĩ ihũa atĩ handũ kuona barugu handũ aca. No rĩu haha rĩu no mĩte barugu kana ũteanie kĩnyamũ gĩkĩ ũtwĩgĩtie na tondũ nĩ gũteo gĩtetwo. Tũ nĩ tũ tabla twa juice. Haya gaka nĩ gaka ga stand nĩ ga kĩndũ rĩngĩ ta computer kana kĩndũ kĩngĩ, no ndiũ nĩ kĩkahũthagio no harĩa tu ngakarora ngona no thondekere kĩndũ igũrũ wako. Benson Juma na mũrunawe Benson Gĩcũkĩ makoretwo makĩrutĩra wĩra ũyũ mwena wa Bagation taũni-inĩ ya Nyahururu, kũrĩa makoretwo magicokanĩrĩria cuba na indo ingĩ cia plastic. Thutha wa gũtũra mĩkĩra-inĩ ya barabara na kwaga wĩki ũngĩ, manyitanire na makĩanjĩrĩria wĩra ũyũ, ona gũtuĩka ndũrĩ ũragĩa na umithio mwega. Ihũa rĩmwe ũgakora tarĩa 500 ũgakora ndagũrirwo 200 to ndiri no hoti wa kuona mbeca ingĩ makĩri ma ũguo nona, na thĩna ũrĩa wĩnaguo nĩ ũrabidi wendi ihũa rĩu mbeca irĩkũ icio tondũ ndũkĩrĩ na mbia. Ihũa rĩrĩ nĩ rĩega mũndũ anaithondeke nĩ anake mehaha meragwo nĩ Bagation, mararuta wĩra mwega tondũ nĩ maratheria taũni ya Nyahururu gwetha macuba na kĩ na makahota gũthondeka indo, no mera gũtirĩ ũndũ mangĩhota. Ona gũtuĩka matikoragwo na handũ hao mangĩrutĩra wĩra ũyũ, maroria andũ a wendi mwega kũmateithia na kũgĩa handũ mangĩrutĩra wĩra matekwagagio na makahota kwendia indo iria makoretwo magĩthondeka nĩguo kwagĩrithia mĩtũrĩre yao. Ngiribotere Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Matereba a sako ya ukui wa mũingĩ ya 2NK nĩ mamũkĩrĩte gĩthomo gĩa kũgacĩrithia ũtereba wao kĩrĩa kĩheanĩtwo nĩ maabitha rũhonge rwa NTSA na maabitha a borithi. Gĩthomo gĩkĩ kĩharĩrio rungu rwa ũnyitanĩri na kambuni ya insurance ya Direct Line, torĩa Martin Munene aratarĩria. Matereba 400 nĩ magunĩkĩte na gĩthomo kuma kũrĩ ataaramu wa maũndũ ma ũmenyereri barabara-inĩ a rũhonge rwa NTSA makĩnyitanĩra na maabitha a borithi na atarani a kambuni ya Direct Line ĩrĩa ĩteithĩrĩirie kũharĩrĩria gĩikaro gĩkĩ. Kũringana na arũgamĩrĩri a 2NK, gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩa bata na nĩ gĩgũkorwo na ũguni kũrĩ matereba ao. Mathiĩ na mbere kũgeria kumenyerera ngari, kugeria kumenyerera driving, kugeria kumenyerera tutikagĩe na accidents nĩ ũndũ wa maũndũ ma fatal accidents, nĩ tondũ maũndũ macio rĩrĩa moka nĩ ithuĩ ene ngari makomagĩra. Arũgamĩrĩri a Direct Line nao matarĩirie bata wa ũnyitanĩri ũcio na kuga magũtigĩrĩra motungata ma ũkuui nĩ matwarithio na njĩra ĩgwete. Here today is actually sensitizing the drivers and actually training them the process on whenever an accident occurs, the claim process until a claim is determined, the court process and all that process is involved whenever a claim is reported at Direct Line for purposes of having those claims paid and settled. Kĩrĩ ũguo, matereba nĩ moritio gũkorwo na ũmenyereri mũnene rĩrĩa marĩ barabara-inĩ na mũno rĩrĩ mbura nene ĩratanywo kũringa ihinda-inĩ o rĩothe kuma rĩu. Nĩ tũkwenda tũnyitanire maũndũ-inĩ maya, nĩ biacara no nao magithio na mbere gũtũteithia ũguo maratũteithia na matiũkĩte ũru, nĩ
tondu twatwara makaya maitu ni marekate ni maratwerera koguo tukaigwa tuiganire ni director na no tukuhoya members yaitu metikire andu acio ni maratuteithia. Whenever an accident happens or an accident occurs, the drivers are afraid of reporting this accident because according to them they believe that it's a criminal act, but as an insurance company we need to make them understand that it's an accident, and that is the reason why you take insurance, to be covered whenever a risk occurs. Technology uri rathi yukite nogu namo maundu marathi mokite meru koguo nikyo turihetwo haha nigetha tugie no menyo na tugie no kuoku. Ndu gya keri ni uhoro wa insurance ino ya direct ni tuteithagia muno tondu hindi iria turamenya tukuite andu turi under cover ya direct na ndikoragwo na mathina maingi. Handu-ini ha Inoro TV de county-ini ya Nyeri njitagwo Martin Munene. Na tugisho